Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Njatha-inĩ nĩragwetera mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩthengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩthengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩthengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩthengio nĩ kũmaririkana. Nĩthengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe-inĩ iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici kaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũhonia. Nĩtwakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaia Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Igithiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka. Ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana, kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani
ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Daniel. Na mwena thayũ na mwena hinya wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa tũĩ nĩahingagia ciĩranĩro, na Ngai ũrĩa tũĩ nĩeruhagia irĩkanĩro. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, na ndũcenjagia ona ndũgarũrũkaga, we wĩ Ngai. Jesu kĩgongona kĩa ma, wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. Ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndoiga wĩ mũtheru, kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ndoiga wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga we, tondũ nĩwe Ngai. Arĩa makũnyũrũragia nĩũrũaga nao, arĩa makũnyũrũragia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩũrũaga nao. Wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ngĩkwĩra ũndekere tuma wĩhia na mawaganu makwa, we Ngai wohanagĩra, we Ngai ũrĩ tha, we Ngai ũnyitagĩrĩra andũ aku. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na thakame theru ya Gatũrũme, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Gatũrũme ka Ngai, Gatũrũme ke riri. Nĩwe wohoraga mehia ma kĩrĩndĩ, na nĩwe thambagia mehia ma kĩrĩndĩ magathira. We wĩ Ngai. Jesu kĩgongona kĩa ma, ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku, ndanengera na kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku,
ndanengerana kĩgongona gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte kĩnyũrũri, na andũ aku arĩa wombire na moko maku Ngai matirahota kwarĩrĩria thamaki waku. No tũteithie, no tũhotithie kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Arĩa marakũnyũrũria na arĩa marakũruma tũtirĩ ngwatanĩro hamwe nao, ona marĩa rũrĩrĩ rwitũ. Andũ a rũrĩrĩ rwitũ arĩa mararuma Ngai tũtirĩ hamwe nao na tũtirĩ ngwatanĩro nao. Andũ a rũrĩrĩ rwitũ arĩa maranyũrũria Ngai tũtirĩ ngwatanĩro nao. Tũtinyitanĩire Mwathani ũndũ-inĩ ũyũ. Andũ a rũrĩrĩ rwitũ arĩa marorota wĩra wa Ngai tũtirĩ hamwe nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na tũĩ wĩ Ngai wĩ muoyo, wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai wĩyũragĩria, wĩ Ngai wĩrũagĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩũnyũrũrĩtio mũno rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ, no Ngai tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa akũnyũrũria. Tũtirĩ ngwatanĩro na acio marakũnyũrũria, tũtirĩ ngwatanĩro na acio maranyũrũria wĩra waku. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya. Niĩ nĩ matua nduĩte ma kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ matua nduĩte mega na marũmu ma kuga Ngai nĩ Ngai, na ma kwarĩrĩria ũhoro wa ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa tha ciaku, Jehova Ngai kĩgongona kĩama, wĩgocithie na wĩonanie. Twĩ harĩwe Mwathani, twĩ harĩwe Ngai mwene ũhoti, twĩ harĩwe Ngai mwene hinya. We nĩwe Ngai. Ngai icio ingĩ ciothe irambarario mũhuro wa riũa ti Ngai. Ngai icio ingĩ anene na thamaki maranĩrĩra na makoiga ũhoro wacio ti Ngai. Ithuĩ tũĩ Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku mũrĩithi mwega rĩrogacĩra. Twĩiga moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩ thengio, tondũ nĩ kĩama gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ kĩama gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ hinya waku Ngai, we nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra na gũtũtigithũkania na ũru wothe, ũtũtigithũkanĩtie na mbara ciothe tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũtũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe, ũgatũtigithũkania na mĩbango yothe rĩrabangwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, ũgatũrũĩrĩra na ũgatũhotanĩra. Wĩ Ngai. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, na nĩ rĩtwa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Watwĩhokera ndagĩka ĩno nĩgetha twarie mũgambo waku na twarie kiugo gĩaku. Jesũ mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte thĩ guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ riri, mũrĩithi ũhotanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩwe menyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũhotithia na nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩkĩrĩria wega. Mũgambo ũrĩa ũiguĩte reke ũkorwo nĩ wa Ngai witũ, maũndũ marĩa wonete makorwo nĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Ngai witũ akorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ndũkanone totoretio nĩ thĩ, ndũkanone totahotanĩirwo, ndũkanone ta Ngai atarĩ hamwe nawe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ akoragwo arĩ hamwe nawe. Tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu ĩkĩrĩkĩrĩra, twaria ũhoro wa ũũgĩ ũrĩa umaga igũrũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũũgĩ ũrĩa umaga igũrũ nĩ mũtheru. Ũũgĩ wa Ngai witũ nĩ mũtheru. Na twaria ũhoro wa ũiguano, twerwo ũiguano nĩ ũcayanagĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tondũ wa ũiguano na ngwatanĩro ĩrĩa tũrĩ nayo na inyuĩ, nĩ njayagĩra ngoro cianyu na ngacaĩra mwĩkĩre wanyu wa maũndũ. Tondũ wa ũiguano ũrĩa ũrĩ ho na ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ ũcayanagĩra. No ũũgĩ wa ũmũndũ nĩ kũhinyĩrĩria ũhinyagĩrĩria mũndũ. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. Maciaro ma ũthingu twĩrirwo atĩrĩrĩ ibuku rĩrĩ rĩkĩrĩkĩrĩria rĩa Jakubu, atĩ maciaro ma ũthingu nĩmo moimanaga na mahanda ma ũiguano marĩa mahandagwo nĩ arĩa ateithũrani. Iwe nĩ kũrũithio ũrũithagia kana nĩ gũteithũrana ũteithũranaga? We nĩ kũhũrithania ũhũrithanagia? Nĩ kũharithania ũharithanagia? Kana nĩ gũteithũrana ũteithũranaga? We no wĩtwo mũriũ wa Ngai kweli? We no wĩtwo mũteithũrani kweli? We no wĩtwo mũcokia wa thayũ? No wĩtwo mũhorerania? Ngai witũ arotũhe wĩra wa kũruta, tũheyo rĩtwa igeni ũtungata-inĩ. Na wĩragwo ng'ania rĩ nĩ endete thayũ mũno, ng'ania rĩ nĩ mũhorerania. Bwana asifiwe sana. No we wĩragwo atĩrĩrĩ naniĩ gĩthirĩrĩ njukũ nyingĩ mũno, ng'ania rĩ nĩ mũcukani mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ a ithe witũ, atĩ wendani ũrĩa wa ma nĩ ũcayanagĩra na ũũgĩ wa Ngai witũ nĩ ũcayanagĩra. Kwaya gũkorwo andũ amwe aitũ twanekora hatĩka-inĩ ya kwaga gũcaĩrwo, ya kwaga kũheo kĩande gĩa kũrĩrĩra, nĩ tondũ kũrĩa twanathiĩ andũ arĩa twanakora matirĩ na ũũgĩ ũrĩa wa ma, matirĩ na ũmenyo ũrĩa wa ma. Tarĩkei tũhunjie ũhoro ũyũ ũtekwenda kũmenya ũrĩa andũ mariuga na ũtekwenda kũmenya ũrĩa kũrĩikara. Ũhunjie ũhoro ũrĩa mwega na ndũkanetue mwega, na ũndũ ũcio nĩ ndeganaga naguo mũno, nĩ ndeganaga naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũrũĩrĩra na Ngai witũ aromũhe ũũgĩ ũrĩa ũhandaga ũiguano,
ũgĩ wa ma ũrĩa ũcayanagĩra, ũgĩ wa ma ũrĩa ũrĩranagĩra. Ngai aromũhe ũgĩ ũcio. Ndĩrona kĩndũ kĩũru ta ũrimũ. Ũrimũ nĩ kĩndũ ũgwati. Maciaro ma ũthingu moimanaga na mahanda ma ũiguano. Maciaro ma ũthingu moimanaga na mahanda ma ũiguano marĩa mahandagwo nĩ arĩa ateithũrani. Iwe wĩ mũteithũrani kana wĩ mũharithania? Ngũrie rĩngĩ. We wĩ mũteithũrani kana wĩ mũcogeri ngũĩ? Tuĩka mũteithũrani. Tiga gũtuĩka mũcogeri wa ngũĩ. Tiga gũtuĩka mũtuanĩri cira. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Tuĩka mũteithũrani. Na ũngĩtuĩka mũteithũrani nĩ ũkũheo wĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ona nĩ ũkũheo rĩtwa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo gĩkĩ twatigana nĩ kĩneneheire ngoro yakwa mũno. Na ndera Ngai nĩ ngwenda andue mũteithũrani. Nĩ ngũhoya Ngai andeithie andue mũteithũrani. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩa ndanacogera ngũĩ, Ngai andekere. Kũrĩa ndanarũithania, Ngai anjiguĩrĩre tha. Kũrĩa ndanaharithania, Ngai wakwa andekere tondũ nĩ Ngai. Kũrĩa ndanegũtha gĩthũri, Ngai wakwa he kũnyiha. Kũrĩa ndanaria mũno kũndũ itagĩrĩirwo nĩ kwaria, Ngai andirikane. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, gĩa na mũrũgamo mwega wa gũtuĩka mũteithũrani. Tondũ ũgĩ ũrĩa umaga igũrũ twĩrirwo nĩ mũtheru, na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Kwaya gũkorwo ũgĩ ũrĩa twĩciragia nĩ tũrĩ ti wa Ngai, nĩ wa ũmũndũ. Ngai angĩkorwo tũhũthagĩra ũgĩ wa ũmũndũ tũrekere. No kĩrekererie ũgĩ ũrĩa wĩ wa ma na ũgĩ ũrĩa waku, ũgĩ mũtheru, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke. Ndĩrerirĩria ũgĩ wa kuma kũrĩ Ngai. Ũgĩ ũrĩa umaga igũrũ, ũgĩ ũrĩa ũheanagĩrwo igũrũ. Nĩguo ingĩrirĩria ũkorwo naguo na nĩguo ingĩrirĩrio na ngorwo naguo. Nĩgetha tũhote kũhũthanĩria rũgendo. Mwathani Ngai witũ athamake mũno. Ariũ na arĩ Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, Ngai aromũhe ũgĩ ũrĩa umanĩte na igũrũ. Ũgĩ wa Ngai witũ ũroima igũrũ. Ũgĩ mũtheru. Ũgĩ wĩna ũgima wa Ngai. Ũgĩ wĩna ũteithũrani. Ũgĩ ũtarĩ wa kũharithania. Andũ aingĩ nĩmĩ-inĩ ciao maihũrĩtwo nĩ ũgĩ wa ũmũndũ wa kũhũrithania. Ngai ndekera. Ndanekorwo na niĩ ndĩ hatĩka-inĩ ya ũgĩ wa ũmũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndanekorwo na niĩ ndĩ hatĩka-inĩ ya gũtuanĩra cira na kũhatanĩrĩria na kwarĩrĩra andũ matabatiĩ kwarĩrĩrwo. Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩre tha. Onawe wanekora hatĩka-inĩ ya ũgĩ-inĩ wa ũmũndũ, Ngai nĩ akũrekere na gũthambia na gũtheria. Nĩ rũgendo tũthiĩte. Na rũgendo rũrũ ndakwĩrire nĩ rũritũ. Rũtirabatara ũkuanie kĩndũ. Mũndũ ũcio ũkuĩte mũige thĩ. Mũndũ ũcio ũtũraga ũtitikĩte mũige thĩ, nĩgetha ũhũthĩrwo mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ.
kiu ukuite gigakunogia kiige thi nigetha uhote guthii rugendo kiria kirakurituhira ni ui kiria gitwikite murigo mugongo-ini waku kana cianda-ini ciaku ni ukiui kiige thi kiahota gukorwo gitiumanite na ugi wa Ngai ni ugi waku na ni umenyo waku. Ngai arotuteithia muno. Ngai witu amuiguirire tha na Ngai amwike maundu mega motugi. Ngai ndanogetio niwe na Ngai ndanogetio ni nie. Ngai ndairitio ngoro niwe, Ngai ndairitio ngoro ni nie. Mwana ucio urakunogia Ngai ndairitio ngoro niwe. Bwana asifiwe sana. Muthuri ucio urakunogia ndairitio ngoro niwe, Ngai ndairitio ngoro niwe. Mutumia ucio urakunogia Ngai ndairitio ngoro niwe. Tiga kuona ta Ngai iritio ngoro ni murataguo. Ngai ndairitio ngoro ni nie. Ngai ndairitio ngoro niwe. Mwathani witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni mwega muno. Ndahiuhaga, ndaceragirwo, okaga ihinda riria riagiriire. Hallelujah. Uguo no tukigeire na mahinda mega na twamenya ni wega kugia na ugi na gutaukirwo ni maundu na twamenya guthurana ti kwa Ngai. Uguo akohe mundu uthuire we wi thiini wa cult. Ndakwa ndi mundu uthuire ndiri thiini wa Ngai uria we. Na wendo nĩrĩo rĩathani rĩrĩa rĩohanĩtie marĩa mangĩ mothe, na nĩ rĩathani rĩaririo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ atwarane hamwe nawe. Reke tuthie na mbere na kiugo gitu thiini wa ibuku ria kuguũrĩrio tondu mahinda makunderete biũ na twahota gukorererwo ni muthe wa cira tutarikitie guthoma ibuku rĩrĩ na nĩ ũgwati. Nĩ ndamwĩrire kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya ngĩmwĩra kanitha nĩ wekĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe ũkontrolwo nĩ mũndũ. Ngĩmwĩra ihinda nĩ rĩgũkinya macibũ na athuri a mĩtaa maheo hinya andũ arĩa honoki magateng'eragio ta ngui ĩrĩte maguta ma thate. Icio nĩcio ciugo iria ndahũthĩrire na ngwĩciria amwanyu hihi no makĩririkane. Ihinda nĩ ikinyu na no ta ikinyu nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngĩmwĩra andũ arĩa marĩ kuo marĩ anene marĩ igweta marĩ ngumo nĩ ũrathi marahingithia wa Ngai, na ngĩmwĩra kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũkũhingithia ũrathi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ndamũthomeire thĩinĩ wa ibuku rĩa Atiriri bũrũri 17 na ngĩmwĩra nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Mika watũrĩte bũrũri wa Efiraimu ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ. Na ngĩmwĩra mũndũ ũcio nĩ athire na akĩiya ciringi 1,100 cia nyina na 1,100 cia nyina hĩndĩ ĩyo ciarĩ mbeca nyingĩ mũno. Ũguo nĩ kuga nyina wa Mika arĩ gĩtonga.
na ko niraririkana maundu mamwe macio undirikanie na uge ni ndaiguire ndukahithe na ndugetigire to ni kuri marorio haya no ufuatanaga na unabii wa mundu ucio na kagutakire maundu tuonaga marahinga maria araria niwe witoro ngira andu a Ngai na ngira kanitha wa Ngai ndurona kindu gwati ta munabii wa Ngai kwandikwo wira ni muthamaki urarongoria Ngai cia Bali akamuiga gwake amuhoyagire na ngimwira hau niho turi na ngimuririkania uhoro wa muthamaki wetagwo Jeroboamu wa Nebati uria wanyararire maguta ma mundu wa Ngai ma murugano. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Network Jose wanasema imehang. Hang neke. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ne kororo neke kirathi na mbere na guko no irabaf. Ena Ngai witu ni aritha. Tukiaria maundu mari maritu muno. Thiini wa tiriri bururi 17. Na kimwira mundu cio wetagwo Mika aiya mbeca cia nyina. Ciringi 1,100. Nyina okiria kiruma na kirumi kiuru muno. Mwanake ucio akeiguagira. No ni acokirie agikara agithie kwi nyina akimwira mama. Mbeca iria ciaku ciorire ciringi 1,100 ukiruma na irumi njuru muno ngeiguagira. Mbeca icio ni ni ndacioire. Riu ni bara ya riera. Bwana asifiwe sana. No Ngai witu ni atuhotaneire. Jose di kana kamera no nira record. Ugo no icoke rorita. Ngai witu ni mwihokeku. Na ziria mwanake ucio acokirie mbeca cia nyina. Ziria Mika acokirie mbeca cia nyina. Kiugo kia Ngai kiugaga nyina akiaria miario akiuga mwana wakwa urorathimwo ni Jehova. No Mika thire gwituria na fedha iyo na akiambiriria kugura athinjiri Ngai aria mariete. Ngimwira athinjiri ni uguritwo na hari ugurirwo ndungihota kwirisa. No iyo ndeteragwo eta prophecy, eteragwo tari urutani. Ngai witu arotuteithia ariu na arithe witu to tutiamiendekire prophecy coming soon, very urgent prophecy. Ngai witu aroturirikana ariu na arithe witu. Niko muririkania ngimuria ario na arithe witu muiga muohorerwo Baraba fiu. Muiga muohorerwo kimaramari. Ngai arotuteithia. Hindi ya Jesu Kristo muigire muohorerwo Baraba.
na makimwitia na hinya no kali muno. Pilato akirigwe gwika atia? Akiugo imoko mai ethambe moko, na mutumia wake ni ariirio ni Ngai na njira ya kiroto. No akiaga thoni akienda gukenio thamaki uria wari kuo mahinda macio na kirindi kiria kiari kuo mahinda macio, na kio gitiari na thoni kiahanaga o muthamaki wao Pilato. Kiuga thakame ya mundu ucio ndikamucokera, kirindi gikiuga ni twamiamukira, reke tucokerere ithuĩ, na kwanja makirumithia nginya ciana, itucokere na itucokere hamwe nginya na ciana citu. Gutiri hindi kanitha ukugerera ihinda iritu bururi-ini witu wa Kenya ta ihinda riri, na ni ndamwirire no undu ucio ndwithie haraihu, to ndakwirire kigunyo kiria kiarire Herode kiwira-ini, kigunyo kiria kiarire Herode no nyiti undu ucio kimuoyo. Kigunyo kiria kiaherithirie nda ya Herode kimuoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie kuririkana maundu. Tigagai kuriganirwo. Ni kuria Ngai witu aturutite na kuria Ngai witu atugeretie. Musiari waku anange kwihia ndungimute, no ukiragiriria. Ona angĩendia mũgũnda mũikare bara, njuga mukimwita dadi, niĩ nindire pesa cia mũgũnda. Bwana asifiwe sana. Ndangĩũrio nĩ mũndũ. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na akũhe kĩririkano. Ndikwaria ũhoro wa rũrĩrĩ, ndikwaria ũhoro wa ndũrĩrĩ. Thaa ici ndarĩtie tene. Ndikwaria ũhoro wa andũ kwĩrĩhĩria, ndarĩtie mbere. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ ũndũ njereirwo nĩguo. Rĩu njetereire ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai egwĩkĩra rũrĩmĩ-inĩ rũrũ, nigetha njĩre kanitha wake. Na maũndũ marĩa njĩrĩtwo na ngerwo amba ũhoe nĩmo maingĩ gũkĩra marĩa ndanaria. Maũndũ marĩa Ngai aguũrĩtie na akonania Ngai nĩ maingĩ gũkĩra marĩa ndanoiga. Wĩra ũrĩa hetwo nĩ mũnene gũkĩra ũguo ũrawona, na wĩna hinya mũingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wĩra ti gũthira ũrathira, nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria. Ũnabii ti gũthira ũrathirwo nĩ hinya, nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria. Wĩra ti kũhuka ũrahuka, nĩ hĩndĩ mwene wĩra araheana wĩra. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Ũgĩciria nĩ kũnina ũranina, niĩ hakwa nĩ hĩndĩ ndĩreharĩria, ndĩ babu ndĩthambe nyume thiĩ ngahunjie. Nĩ thĩna waku. Ũgĩciria nĩ kũharagania ũraharagania, nĩ hĩndĩ ndĩrehaka tũmaguta. Bwana asifiwe sana. Na nĩ hĩndĩ backup ya igũrũ ĩkũneneha, tondũ yanyu nĩ yaremwo. Ya kĩrĩndĩ no ĩrĩ njorota, ya andũ no marĩthinĩkania. No angĩkorwo nĩ tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu, twaigua ũũgĩ ũrĩa wa ma ũheanagĩrwo igũrũ. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ ũcio wa ma, na atĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ mũtheru. Na ũũgĩ no ũmenyo ũrĩa Ngai ahete wa ũtungata nginya hau nginyĩte
ti wa ku praise mundu, ti wa kwambararia mundu, ni wa kwambararia Ngai uria we. Ti wa kuingira iterenge-ini cia kuga uria nabii maroiga. Ni ndiri mundu nyumite thutha, te thikiriria uria aroiga atia nigetha njuke njuge ucio wira ndingiruta. Ni hari uria undwaraga keheri-ini, na ndiri hindi Ngai akareka ndekererio nabii wa mundu ndekagiriria unabii wake, tondu Ngai ni Ngai. Gutiri hindi ngari uria andu marenda, ndiriaragia uria Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ndiriugaga uria iguru riri itheru riroiga. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Andu ni makiriririe o thiini wa hema. Andu ni makiriririe na makindirie. Na ngimana ni tukwamba gukira uhoro wa hama nigetha aria mekuma moime. Na ngimuhe rugano rwa airitu atano ogi na airitu atano akigu. Ni kuri andu mathiite gucaria maguta. Kiririria tawa waku no urakana. Ni kuri andu moimagarite ni maguta maretha kuri aria mendagia, mathiite gukenia endia a maguta. Bwana asifiwe sana. Ndukae kuganda ni giti kiu uikarire kia wetereri. Ndukae kunoga ni giti kiu uikarire giokiririria na kia wetereri, gitikae gukunogia, to nae ni ukuma uthie bururu. Ni ukuma uthie bururu. Bwana asifiwe sana. Ni ukuma uthie ugacarie maguta kuri aria mendagia. Ngai witu ndagarurukite. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgarũrũkĩte. Ngai witũ ihinda rĩa gũtua ciira rĩake ti ikinyu. We nĩwe ũratua ciira, nĩwe wĩna hinya na gũkĩra Ngai. Na nĩkĩo ũrona ona andũ amwe aitũ nĩ maranyũrũria Ngai ona marĩ anene. Hinya wa betha rĩ nĩguo watũgĩria wariganĩrwo nĩ Ngai wa igũrũ. Hinya wa ũthamaki rĩ, na nĩ kũrĩ na mũthamaki wa thamaki rĩ, nĩguo watũgĩria wariganĩrwo nĩ kũrĩ mũthamaki wa thamaki ũrĩa wambararagia andũ akamaruta rũkũngũ-inĩ. Na Ngai witũ nĩ mũĩ ndamakaga, nĩ mũĩ Ngai witũ ndamakaga. Gũgũtua mĩrũthi rĩ na gũgũtwara gĩthaka rĩ, akĩrĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho, na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Ũcio akĩrĩ we Ngai ũrĩa tũtungataga. Nĩ andũ aigana mananyũrũria Ngai thĩ ĩno magatũũra na magaikara wega. Ngai ndanyũrũragio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũbatiĩ nĩ gwĩtigĩra mũno, na nĩ kũrĩ na maũndũ tũbatiĩ nĩ gwĩthema mũno. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũbatiĩ nĩ kweherera ariũ na ithe witũ ma kũnyũrũria mwene ũhoti. Tiga kũnyũrũria mwene hinya. Ũyũ nĩ Ngai na ndanyũrũragio. He mũini ũmwe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ũhũrĩire thimũ mũthenya, na kĩũria kĩrĩa njokeirie anjũririe nĩ ndĩmũcokeirie.
nĩ ndĩmũcokeirie. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtangĩka ngoro na meciria. Tiga kũgĩa na ruo ndwona ũrĩkũ. Wakorwo nĩ ũgeretie njĩra itaragocithia Ngai, coka njĩra-inĩ cia Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime na amũririkane ariũ na aarĩ ithe witũ. Nĩ ndeciria mũno ũhoro wa Judasi. Rũgendo-inĩ niĩ ndigĩthomete Biblia yothe, no rũgendo-inĩ ruothe rwa atũmwo rĩ na arutwo rĩ, na harĩa Jesu Kristo makinyanĩrie na Judasi rĩ, nĩ ũraigua brother ya Judasi we kana sister yake, kana tũiguaga wetagwo Judasi Iskariota? Niĩ ndithomete handũ, ngwendaga mũnjĩre kana hihi rĩu mũrĩ andũ a Ngai na harĩa ũthomete ndithomete. Nĩ tũgwĩka research tũmenye aciarĩtwo kũ na tũmenye aciaranĩirwo na, tũmenye brothers ciake na sisters ciake, tondũ mũciĩ ũcio nĩ wakunyanĩire Mwathani. Nĩ wabatiĩ kũherithio nĩ tondũ wa mehia ma mũrũ wa nyina, kana amũciari nĩ mabatiĩ kũherithio nĩ tondũ wa mehia ma mũriũ wao. Bwana asifiwe sana. Ndithomete handũ na no kene mũno ngĩndeithĩrĩria ũnjĩre kana hihi nĩ ũthomete handũ ta hau, kana nĩ harĩ handũ ũĩ. Ndithomete niĩ, na ngwĩra ndithomete kĩrĩkanĩro gĩothe. Nĩ kĩũria ndĩroria ũndeithio na nĩgithio nawe ndũnjũragia. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21 na nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na tũrorete kũrĩkia kũguũrĩrio. Kau kahoma nĩ kanjikarĩire mũno no nĩ gegũgĩthira. Na tũkinyĩte laini ya kaigana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 21 na hotandirikania ũnjĩre tũkinyĩte laini ya kaigana. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngwendaga tũcoke na thutha tũtekũnoga. Nĩ twaheo maandĩko hana Wanjirũ, Jeremia 44, andũ a Jerusalemu na matũũra ma Juda. Nĩ example njega ya andũ arĩa manyũrũragia Ngai ũrĩa amekaga. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake athiĩ kũ? Atĩ ona mũtumia tũtiũĩ kana nĩ arĩ. Bwana asifiwe sana. It is the greatest commandment kũrĩ Priscilla. Haya, ndirĩ ndathoma kana nĩ arĩ sister kana brother, nĩguo Karũ aroiga. Nĩ tũgũtuĩria. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21, twambe tũcoke na thutha haha laini ya 12 na ndĩrenda kwaria ũhoro wa rũirigo.
nĩ twarĩtie mũno ũhoro wa rũirigo na nĩ mũĩ mũno ũhoro wa rũirigo. Nĩ tũĩ mũno ũhoro wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Onawe ũtanjirigĩire na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rĩ, ũtakĩonaga ta ũhoeire. Ona niĩ itakũirigĩire na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rĩ, itakĩonaga ta ngũhoeire. Ũkiumagara ũguo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngwendaga twarie hanini ũhoro wa rũirigo rwa ihiga. Mwaka ũrĩa twakĩtwo wa kĩroho, gĩthomo kĩrĩa tũthomete na kiugo kĩrĩa twarĩtie ũhoro wakĩo, ariũ na arĩ a ithe witũ, kĩrabatara rũirigo rũrũmu. Nĩ kĩrabatarania rũirigo rũrũmu. Ta wĩcirie ũhoro wa rũirigo rũrũ rũnene rwa mahiga rũraya na rwĩ igũrũ rwĩna mĩromo 12. Rũirigo rũrũ rũrũmu rũraya, Bwana asifiwe sana, rwa mahiga na rwĩna mĩromo 12. Na mĩromo ĩyo yothe ĩgaikario nĩ araika 12. Mĩromo ĩyo ĩgaikario nĩ araika 12. Ningĩ ĩkandĩkwo marĩtwa, na nĩmo marĩtwa ma mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli, ya ciana cia Isiraeli. Rũirigo rũnene rũirigĩire kĩrathimo kĩa Jakubu. Rũirigo rũnene rũthiũrũrũkĩtwo nĩ kĩrathimo kĩa Jakubu. Ndũgĩtĩkie kwĩ Ngai, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndericũkagwo. Oiga nĩ arathima Mũisiraeli, ona rũciaro rwake rũrĩ o matu-inĩ nĩ amũrathima. Ũguo Ngai ũyũ ndanyũrũragio, tiga kũnyũrũria Ngai. Nginya ihingo-inĩ nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩrĩa arathimire Isiraeli nakĩo. Ihingo-inĩ cia mĩrango ya matu-inĩ, rũciaro rwa Isiraeli nĩruo rwĩkĩrĩtwo rwĩ gada, nĩruo thirikari, nĩruo security. Bwana asifiwe sana. Rũirigo rũrũ rũnene rwa mahiga, maandĩko maroiga rũraya na igũrũ rwĩna mĩromo 12, na mĩhĩrĩga ya Isiraeli yarĩ 100. Tatara kĩrathimo kĩrĩa ũrathimĩirwo nĩ Ngai thĩ gĩgagũkinyia matu-inĩ na ũkaheo wĩra. Ũcio nĩ ũhoro hana atĩa? Ũyũ akĩrĩ Ngai ũrĩa ũhingagia ciĩranĩro na Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Mĩromo ĩno 12 ya Isiraeli, ĩno ciana cia Isiraeli, mũhĩrĩga wa Isiraeli ũikarĩtie, mĩhĩrĩga ĩno 12 ĩikarĩtie, nĩ kũgiginyana kwa Jakubu kuma rĩrĩa agiginyanaga na mũraika wa Ngai akĩrwo acenjerio rĩtwa, akĩmwĩra mũcenjerie rĩtwa. Kuma hau acenjerio rĩtwa, agĩcenjerio nginya mũikarĩre na muonere wa maũndũ. Na kĩrathimo kĩrĩa arathimirwo nakĩo nĩ mũraika nĩkĩo kĩmũkinyĩtie mĩrango-inĩ ĩno 12 ya Jerusalemu njerũ. Ũguo irathimo iria tũrathimagwo nacio mũhuro wa riũa
cibatie gutukinyia matuini. Wihokeku wa kirathimo kia Ngai nduongagirira kieha kana maithori. Iyo ni point A ya muhiriga wa Israeli. Nigetha tuke point B ya the new covenant, kirikaniro kieru. Jesu akirikanira na arutwo ake, thiĩ thĩ yothe mugatume daimono ciumie andu, mukahoere aria arwaru, aria mohetwo mohoro, na watho uria atumwa aya mahingirie. Tareke ngwire ni watho muhuthu muno. Mutigakue tumondo twa mbeca kana nguo cia gucenjia. Bwana asifiwe sana. Mutigakue tumondo twa mbia kana twa gucenjia. Ngai witu ni mwihokeku. Ithuĩ tũrĩ atume uthamaki-inĩ wa Ngai, no twage kwihokerwo iguru rieru ni tondu wa gukua nguo cia magarurira na ni tondu wa gukua tumondo twa mbeca. Mihirige ĩno noyo yothe. Bwana asifiwe sana. No ni tugucokera uhoro wa mihirige ĩno he handu ndarugire na ngĩiguithĩkane ndaruga, na gukigia na thigithigi nyingi muno, akane internet ya gane studio gane ki oro ni uthigithitwo wa kuguririo gwi kundu ndiramenya tugucoka tukirite nigetha andu othe manyite na matauko, tondu gicunji gikiri ho gikiri na gitaririo kia wega wa Ngai. Ithuĩ ni ithuĩ tumĩte atumwo thutha a Mwathani, no nginya ciringi tutingĩhokerwo tondu wa uici. Ithuĩ ni ithuĩ tumĩte atumwo thutha, na ni ithuĩ twĩhokeirwo tukinyie mĩoyo ikenero, no mwĩtĩo ũrĩa tũretĩra andũ arĩa tũrahunjĩria ndiũĩ ni atĩa. Kirathimo kia Jakubu ni giakinyanĩire. Wĩra wa Jesu Kristo ni wonekanire na ni muonekanu, na ithuĩ tũgĩtigĩrwo Roho Mũtheru nigetha tũteithagie. No reke ngwĩre, tumĩte njĩra-inĩ cia Roho Mũtheru tukaingĩra njĩra-inĩ cia gũkenia andũ, tukaingĩra njĩra-inĩ cia macindano, tukaingĩra njĩra-inĩ cia no hunjagia muno, no rathaga muno, no wĩna bĩba muno, no wĩna ũtugi muno, na no wĩna mbeca muno. Hau tũtirariganĩrwo, na tukandĩkwo ngathĩti-inĩ ahunjia 10 arĩa atongu, na indo 10 iria iyũnĩtwo nĩ mũhunjia ũrĩa mũtongu muno. Ndege ucio nĩguo ũtũmwo ũrĩa tũkobetie kuma harĩa Paulo na kuma harĩa Petro. Kotarona kwĩnyihia gwatũmwo Mwathani kwaga kunyarara mĩhĩrĩga ĩno 12 ya Isiraeli. Jesu kwaga kunyarara, kwaga kuira, unabii ũrĩa warekereirio ni Samueli na Isaia akiuga ndoka kũwĩkĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ndiũĩ tũgwĩkwo atĩa andũ a Ngai, tondu ithuĩ nĩ tũkwaga gũkinyanĩra nĩ tondu wa mwĩtĩo. Rũirigo rũrĩa twĩkĩrĩirwo na rũrĩa tũhetwo rwa thakame ya gatũrũme nĩ tũrarũ-misuse. Nĩ tũra-misuse kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, nĩ tũra-misuse kĩgongona kĩa Ngai.
nĩ tũra-misuse maguta ma Ngai. Ngai nĩ andeithie, na kũrĩa ndanamahũthĩra ũru Ngai ũhonokie. Kũrĩa ndanahĩtithia kĩrĩndĩ ũndekere. Kũrĩa ndanaikia andũ irima Ngai kĩgongona kĩa maũndeithie. Okorwo ndaikirie andũ 100, ndute andũ 800 kana andũ 1,000,000 irima-inĩ rĩu ndamaikirie. Bwana asifiwe sana. Mĩrongo ĩno ĩikarĩtio nĩ araika, ĩrangagĩrwo nĩ araika, no nĩ harĩ mũhĩrĩga wehokerwo, nĩ harĩ atũmwo mehokerwo gũtuĩka ma-watchmen hamwe na araika. Ũcio nĩ ũhoro wa magegania mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21:12, na rĩna rũirigo rũnene rwa mahiga rũraya na igũrũ, rwĩna mĩromo 12, na mĩromo ĩyo ĩgaikario nĩ araika 12. Ningĩ ĩkandĩkwo marĩtwa, namo nĩmo marĩtwa ma mĩhĩrĩga 12 ya ciana cia Isiraeli. Bwana asifiwe sana. 13. Mwena wa irathĩro rĩa riũa kwarĩ mĩromo 3, na mwena wa gathigathini mĩromo 3, na mwena wa gũthini mĩromo 3, na mwena wa ithũĩro rĩa riũa mĩromo 3. Naruo rũirigo rũu rwa itũũra rwarĩ na itina 12, na igũrũ wacio ikagĩa na marĩtwa 12 ma atũmwo arĩa 12 a Gatũrũme. Rĩtwa rĩaku rĩha. Marĩtwa ma mĩhĩrĩga ĩno 12 ya Isiraeli nĩ ĩroneka. Marĩtwa ma atũmwo a Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ maroneka, no ithuĩ maitũ no mage. Nĩ tondũ wa spirit ya pride. Nĩ tũtongoragia kĩgongona kĩa Ngai na mwĩtĩo mũno. Nĩ tũtongoragia kĩgongona kĩa Ngai na mũndũ mũingĩ, na macindano maingĩ, na ũiru mũingĩ. Ni of late ũiru nĩguo ũramakia. Ũiru nĩ ũramakia. Bwana asifiwe sana. Na andũ kwenda kũhũthĩra andũ arĩa angĩ ũru. Kanitha kwenda kũhatĩrĩria andũ a Ngai. Athĩni kwagĩrwo kanya nginya ga gũtungata Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Wahũna humbĩra nda. No kĩrĩa wĩ mũhũnu tiga kuonia andũ arĩa angĩ matanuko. Na nĩo matũmire wone gĩa kũrĩa, ũgacoka ũkamatũrĩkĩra. Ndĩrenda twĩtare, hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite ũrĩa ndĩrenda kuga. Tũrĩ a gatatũ kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Isiraeli gũka kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, kĩrĩkanĩro kĩerũ, na ithuĩ generation ya the Holy Spirit of God. Tũteithagio nĩ Roho Mũtheru ithuĩ. Nĩ ũrona ta tũkuoneka haha. Rũirigo-inĩ nĩ ũrona ta tũkuoneka. Rũirigo-inĩ nĩ ũrona marĩtwa maitũ ta mekuoneka mĩrango-inĩ ĩno. Ũrangĩri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Johana araria ũhoro waguo nĩ watatũ kuoneka. Marĩtwa maitũ meho ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Marĩtwa maitũ meho kĩgongona-inĩ kĩa igũrũ, tondũ marĩtwa maya me kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ. Nĩkĩ kĩragiria marĩtwa maitũ mapie kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ? Tondũ wa mwĩtĩo. Tondũ wa kwĩyambararia. Tondũ wa kwĩyonania. Tondũ wa ũiru.
tondu wa ruthuro, tondu wa ugi wa umundu, ona nduri urakinyirirwo ni ihinda ria kuna maathani 10. Turaria maundu maria tuwi. Tondu maathani ma Ngai ni twakimamenyerire. Ni uru kumenyera maathani ma Ngai. Ni uru kuna riathani ria Ngai. Na kuma riu thutha uyu ni mugutwirwo aria mariunaga riathani ria Ngai, tondu mutigukorwo ho, maritwa manyu matigukorwo ho. Ngai witu arotuiguirira tha. Ni gwiciragia gatagati-ini ka mirango eno o mundu athie he murutwo uria angienda. Ni turaririe uhoro ucio na kuri mundu rahurire uhoro ucio muhuri aroiga uhoro ucio ni warituha muno. Uhoro ucio ni warituha muno. Petro rugamite murango-ini wake thutha wa kuthambio na gutherio ni thakame ya Jesu Kristo, thutha wa gutema ngombo gutu gukana Jesu Kristo maita matatu na gukwikagamba. Ndenda tuigire hari muhiriga wa mundu gwitwo Israeli, mihiriga ino 12 ya Israeli. Tajirai ni muhiriga uriku wehokeirwo uthinjiri. Tarora luciaro rwa Simeoni na Lawi ona magerire ngero na ithia kimera ni mwatuma nunge muno thiini wa itura riri, ni mwatuma nunge muno thiini wa bururi-ini uyu. No ni tondu wa kirathimo kia Ngai gia kiambiriria munungo ucio kieherio maniero-ini ma mundu gwitwo Jakubu, tondu wa ngero iria ihi ciake ciagerire. Bwana asifiwe sana. Kigongona kia ripu kiari oku gwake, kigongona kia ihi ciake kuhaica gitanda giake na thuria ciake kiri oku. Saitani angienda guthatia kirikaniro kia Jakubu na Ngai. Luciaro ni rwihaga, no Ngai witu ciraniro ciake ni cia ĩ na amina. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguirira tha. Taingira thiini wa muhiriga wa Lawi, ni ngatho Ngai amurathime. Ni migunda mundu gwitwo Jakubu atari, ni kindu gia kugaya giathirire nigetha muhiriga uyu ndukagairwo kindu. Bwana asifiwe sana. Uyu ni muhiriga warathimirwo kuma muthimo-ini wa Jakubu ni muraika wa Ngai, na kimwira ndungiuma haha utandathimite. Akirathimirwo mbegu imwe iria rithinjagira Ngai tondu wa ihinda riake riari ithiru, na niho Alawi monekanire. Ni akihumo gia kugiginyana na Jakubu, na nikio maturite na kugiginyana kunene. Ni akihumo kia Jakubu kurara heho-ini, ni akihumo kia Jakubu kuoya ihiga akarikomera iguru rikahinguka gukaigwo ngathi kuma matu-ini nginya thi, ngathi itari yacokio thi tene na tene ona ihinda riri. Gutiri mundu ngirwoni uhoro wa ngathi. Lawi onekeire heho-ini nigetha uthinjiri ndugathire moko-ini ma Jakubu. Bwana asifiwe sana. Na karota nenjara kwa maja na karota na komeire ihiga
ati akiona araika Ngai makiambata magĩikũrũkaga. Hallelujah. Nigetha uyu Lawi ehokerwo ũthĩnjĩri, akĩhokerwo maũndũ ma na igũrũ, akĩhokerwo ũtonga wa matu-inĩ, akĩhokerwo ũtonga wa kĩgongona. Tũkĩaga kwĩhokerwo ũtonga wa mĩgũnda mĩnene, makĩaga kwĩhokerwo ũhoro wa makari manene, makĩaga kwĩhokerwo ũhoro wa maũndũ, no mũthĩ ũhonokio guoko kacio kuboeka. Ngai arotũteithia arĩ na ithe witũ. Umenye rũirigo rwaku rwambĩtie ha na kĩhumo gĩaku kĩambĩtie ha no honokio. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Na haha kũgiana kwa Jakubu na mũraika nĩ thomaga maũndũ maingĩ mũno na ngagĩa na ũtaũku mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Na ngona agiginyanaga nginya nĩ ũndũ wa maciara ma mũthirimo wake. Tondũ ciana imwe ciarĩte na arĩa Jether na gwĩtwo Laban, no mamũkuagĩra tũkai twa mĩhianano na makahenania, marĩ na kĩhumo kĩa maheni. Tene wakĩmenya niĩ ndĩkĩrĩ mahinda-inĩ makwa na nĩ gakai ũikarĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rũirigo rũrũ ngwendaga kuga na njĩra hũthũ rũkoragwo rũrĩ rwa kĩrathimo kĩa Ngai, na nĩ rũrĩ kĩhumo kĩa ruo. Nĩ kwaria twaragia ndeto tarĩ ndai tũragwatithania. Nĩkĩ ũrona nginya marĩtwa ma andũ nĩ marehokerwo mĩrango-inĩ ĩrĩa 12. Bwana asifiwe sana. Na harĩ rũciaro rũrũ kana harĩ mũhĩrĩga ũmwe wa Juda nĩho Petro moimĩte, na ngwĩciria nĩ ũkũnyita ndũkũhĩngĩka tondũ nĩ rũciaro rwa Jesu Kristo. Ũguo nginya kanitha wa kĩrĩkanĩro kĩerũ werũhĩirio harĩa Jakubu magianaga na mũraika wonekanĩire hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndũthagĩrĩria ngathiĩ, tiguo mandĩko ndiũĩ kana nĩ gũkĩandĩkĩtwo ũguo ndithomete. Nĩ ndũthagĩrĩria ngona kĩrathimo kĩu mũrũ wa ithe witũ arathimirwo nakĩo na akĩgarũrĩrwo rĩtwa, nĩho Petro oimĩte. Yarĩ mbara ya kũrũĩrĩra njiarwa na njiarwa. Nĩ ũrĩ weciria nĩkĩ gĩatũmire Jakubu ahana ta angĩtoria mũraika wa Ngai? Nigetha mũndũ agĩe na courage ya gũtungata Ngai, nigetha mũndũ agĩe na hinya wa gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Rũirigo rũrũ ona rũrĩa twaragio ũhoro waruo rwa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Zekaria 2:5 nĩ rũirigagĩra na rũirigagĩra andũ a kĩhumo kĩa ruo. Aingĩ no kwaria twaragia tarĩ itherũ kana tarĩ mũtugo, no niĩ nĩ njũĩ rũirigo rũu rwa mwaki wa Roho Mũtheru nĩ rũirigaga. Bwana asifiwe sana. Rũirigaga biũ. Rũirigo rũrũ rũnene rwa mahiga, mĩrango-inĩ marĩtwa marĩa meho nĩ marĩtwa ma gũtĩithia Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩtĩithagia Ngai, nĩ ũtherithagia rĩtwa rĩaku mũthenya na ũtukũ nigetha rĩgocithie Ngai na rĩtĩithie Ngai.
kana ritwa rĩaku rĩgwetagwo mũndũ akahenũkwo. Nĩ kũmaka to rĩtwa rĩu rĩũĩkaine ũndũ ũngĩ. Rĩtwa rĩu rĩũĩkaine ũndũ ũngĩ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ. Rũirigo rũrũ rũrĩ na itina 12 na igũrũ wacio ikagĩa na marĩtwa 12 ma atũmwo arĩa 12 a Gatũrũme. Thogora wa kiugo gĩkĩ nĩ mũrĩhe. Thakame ĩgĩitĩka ya Mwathani witũ Jesu Kristo, thogora ũcio nĩ mũrĩhe. Andũ acio nĩ mageretie kũgiginyana na mbũri na ng'ombe, no ithe Ngai akĩona aruta igongona rĩmwe rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, rĩgũkũra mũndũ, rĩkuohora mũndũ. Ũyũ Ngai warathimire Jakubu akĩona nĩ Jakubu agiginyana ũguo na hana ta gũtoria mũraika wakwa rũciaro-inĩ rwake rĩ, kana mĩhĩrĩga-inĩ yake yothe rĩ, ĩrĩa ekũgĩa nayo rĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ndĩ Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũruta wĩra na Jakubu, nĩ ngũruta wĩra na rũciaro rwake. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra kana nĩ tũrataũkwo. Nĩ ngũruta wĩra na rũciaro rwake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo agarũrĩirwo rĩtwa. Nĩũĩ kũgarũrĩrwo rĩtwa nĩ kuuga atĩa? Kũgarũrĩrwo rĩtwa nĩ kũhonokio. Kũgarũrĩrwo rĩtwa nĩ ũhonokio. Na nĩ ũgwĩtĩkania nani. Githĩ nawe ndũgarũrĩirwo rĩtwa? Githĩ ndũgarũrĩirwo rĩtwa? Githĩ we gũtirĩ hĩndĩ wekaga maũndũ marĩa ũkwenda? Githĩ we gũtirĩ hĩndĩ warumanaga ũrĩa ũkwenda? Githĩ we gũtirĩ hĩndĩ warĩ mwaganu o ũrĩa ũkwenda? No rĩrĩa wanyitũkĩrio nĩ mũraika wa ũhonokio agĩkũhonokia, agĩkũgarũrĩra rĩtwa, rĩtwa rĩaku rĩgĩtwo kũhonoka, rĩu wĩĩtaga Wanjirũ wa Njahĩ mũhonoki. Bwana asifiwe sana. Nĩ marĩtwa tũgarũrĩirwo, nĩ marĩtwa tũgarũrĩirwo nĩ kũririkanwo nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na ũgarũrĩirwo rĩtwa nĩ Ngai, wĩra waku nĩ kũrĩthambithia na kũrĩtherithia. Jakubu agarũrĩrwo rĩtwa nĩ Ngai, rũciaro rwake rũkĩrathimwo, mũhonokia akiuma ho. Onawe wagarũrĩrwo rĩtwa nĩ Ngai, okorwo nĩ harĩ rũciaro rwaku rũkomaga mũtaro rũtigũkoma rĩngĩ, nĩ njohi na ndawa cia kũrebia, nĩ rũgũkũũrwo, tondũ kũgarũrĩrwo rĩtwa ti ũhoro wa ithako. Kumbũra na kuuga Jesu nĩ Mwathani ti ũhoro wa ithako. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Na kũgarũrĩrwo rĩtwa gwaku, rũciaro rwaku rũgũkorwo rũrĩ rũrathime. Na wĩ mũndũ mũrathime. Ũguo kũgiana kwa Jakubu na mũraika wa Ngai nĩkuo kũratũma marĩtwa maya mandĩkwo. Nĩ ũhoro umĩte haraihu. Bwana asifiwe sana.
nĩ ũhoro umĩte haraihu mũno, na kiugo gĩkĩ gĩtiĩhĩngĩcaga. Gĩkĩ kiugo, ũira wa makiugo kĩa Ngai gĩtiĩhĩngĩcaga. Kũrĩa kĩrumĩte nĩ kĩrumĩte, kũrĩa kĩohorete nĩ kĩohorete, kũrĩa kĩhonoketie nĩ kĩhonoketie, kũrĩa kĩhonetie nĩ kĩhonagia. No ngĩkĩhokera wĩra wakĩo nĩ kĩrutaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩrutaga wĩra wakĩo ta kiugo kĩa Ngai. Githĩ to twathomire kũguũrĩria ĩno, tũkĩigua Jesũ nĩ ahokeirwo wĩra nĩ Ithe, na wĩra ũcio ehokeirwo Jesũ akĩwenda. Tondũ ũngĩhokerwo wĩra ũmene nĩ ũgwati mũnene, no nginya wende ũndũ ũcio wĩhokeirwo na ũndũ ũcio na wĩra ũcio ũrutaga, nĩgetha ũtuĩke ũteithio kũrĩ we maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ na marĩtwa mandĩkĩtwo mĩrango-inĩ matũmwo a Jesũ Kristo, na atũmwo aya Mwathani nĩ tũmoĩ o wega. Niĩ rĩu hihi ngĩenda gwĩtanio na mũtũmwo ũrĩkũ? Ingĩenda kuma thutha mũtũmwo ũrĩkũ? Mũtikae gwĩtigĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ mũthomete na mũkaigua maũndũ maritũ mũno. Na menya nĩ rĩtwa ũgarũrĩirwo. Tondũ korwo ndũgarũrĩirwo rĩtwa ngĩrĩtoro thaa ici, tondũ nĩ ũnogire. No Ngai nĩ arareka ũmĩrĩrie na ũkirĩrĩrie tu, tondũ nĩ Ngai. Tathikĩrĩria uigue line ya 15. Kũguũrĩrio 21:15. Nake ũcio wanjarĩirie arĩ na mũrangi wa thahabu wa kũgera naguo, nĩguo agere itũũra rĩu, ona mĩromo yarĩo, ona rũirigo rwarĩo. Bwana asifiwe sana. Narĩo itũũra rĩu rĩigĩte rĩna mĩena ĩna, kũraiha kwarĩo gũkaiganana na kwarama kwarĩo. Agĩkĩgera itũũra na mũrangi ũcio, rĩgĩkorwo nĩ rĩa mairo 1,500 kũraiha na kwarama, na kwambata kwarĩo igũrũ nĩ kũiganaine. Bwana asifiwe sana. Agĩcoka akĩgera rũirigo rwarĩo, rũgĩkorwo nĩ rwa mĩkono 144 mũgerere wa mũndũ na noguo wa mũraika. Bwana asifiwe sana. Mũraika ũyũ watongoretie ndungata ĩno ya Ngai, akĩmwarĩria arĩ na mũrangi wa thahabu wa kũgera, naguo nĩguo agere itũũra rĩu, ona mĩromo yarĩo, ona rũirigo rwarĩo. Gũthima. Narĩo itũũra rĩu rĩigĩte rĩna mĩena ĩna. Mĩena ĩna nĩ kuga 1, 2, 3, 4. Mĩena ĩna. Kũraiha kwarĩo gũkaiganana na kwarama kwarĩo. Kũraiha gũkaiganana na kwarama. Bwana asifiwe sana. Agĩkĩgera itũũra na mũrangi ũcio, rĩgĩkorwo nĩ rĩa mairo 1,500 kũraiha na kwarama, na kwambata kwarĩo igũrũ nĩ kũiganaine. Itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ti nene,
Angĩkorwo thĩ no iganĩre guoko kwa Ngai, igũrũ no rĩũrĩre ũthiũ-inĩ wa Ngai, ndũkamakio nĩ mũigana wa itũũra. Ngai ũyũ nĩ kĩhoti, tondũ he mũndũ ũranjũrĩtie kiugo rĩu nĩtũgakĩiganĩra kũ? Na andũ nĩmamakaga mũno makinya nĩ hau. Tarora rũhĩ rwaku, ta njĩra thĩ ĩno yothe ĩkĩũrĩra haha, ũramakio nĩ itũũra na mwene itũũra nĩwe ũĩ andũ ake ũrĩa maigana. Ndũthiĩ na mbere na gũtherithia rĩtwa rĩaku, ndũthiĩ na mbere na gũtherithia thũmbĩ yaku. Gwaku kũngĩcera mũgeni-rĩ, ona macere ageni aingĩ no manyite ũgeni no mende-rĩ, ona ũtarĩ na gwa gũkoma we-rĩ, ona matarĩ na gwa gũkoma-rĩ, ũtigagĩrĩra nĩ maiganĩra. Kaba ũnyitithanie mattress. Ũnyitithanie mattress, ũmarĩre handũ makome. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩnogagia nĩ mũgeni waku. Waikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, nĩ ũkona Ngai na nĩ ũgatũrania na Ngai. Ũguo nĩguo niĩ njĩtĩkĩtie na ti ũndũ ũngĩ. Nditĩ ho gũtinda ngĩturia kana nĩtũkaiganĩra itũũra-inĩ rĩu. Niĩ nĩ ngaingĩra, nĩ ngaiganĩra itũũra-inĩ rĩu. Bwana asifiwe sana. Tũgakorwo tũrĩ ageni a Mũrungu mwene hinya wothe, ageni atĩĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciũria ingĩ ũngĩũria ndũngĩcokerio. Na nĩ kũrĩ andũ matũhenagia atĩ igũrũ nĩ rĩihũre. Hau tũkũrĩtio nĩ Wanjirũ ũhoro wa andũ 144. Rĩu magakiũria andũ atĩrĩrĩ, to igũrũ nĩ rĩkĩrĩ rĩihũre-rĩ, mũrerĩrwo igũrũ rĩrĩkũ? Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake-rĩ, igũrũ rĩake ti rĩihũru. Nĩ niĩ etereire, nĩ niĩ ndĩrathiĩ kũihũrithia igũrũ, nĩwe ũrathiĩ kũihũrithia igũrũ. Na Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake-rĩ, thĩ ĩno-rĩ, nĩ ta karwara gaka harĩ we, nĩ ta kuota ya karwara, ona ti ta kuota, nĩ kanyamũ kanini. Igũrũ rĩrĩ-rĩ nĩ kanyamũ kanini. Ũramakio nĩkĩ? Kaĩ mũtoĩ ũhoro wa ũnene wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake? Nĩ wambia gũtangĩka nĩ itũũra, ti kana nĩ tũkaiganĩra. Bwana asifiwe sana. Niĩ-rĩ, gwakwa ti kũhutie kũrĩa matu-inĩ nĩ mũndũ, onawe gwaku ti kũhutie. Ngai witũ nĩ mũnene, nĩ mũtugi, na nĩwe andũ ake arĩa makomete na arĩa me muoyo, na ndarĩ angĩhĩtithania rĩtwa. Tiga ũguo we wĩ mũthuri ũciaraga ciana 5 ũkamoragia mũndũ nũ? Wĩ mũndũ nũ? Na nĩ ciana ciaku ciarĩte 5 kana 10. Mũndũ nũ? Na tondũ mwana ndaramenya kana nĩ rĩtwa ũramwĩra kamara, nĩ Sara. Nĩ mũthoniwa. Bwana asifiwe sana. Tondũ athuri ti akĩĩgu, athuri matiũĩ kũhotwo nĩ take. Ona wĩciragia no itherũ, tweciragia no itherũ aciari aitũ mena rĩo. Mũndũ wetirwo, wetirwo nĩ gĩthirĩ. Nĩ mũrũ wa maitũ ũyũ, nduĩte mũrũ wa maitũ. Bwana asifiwe sana. No menye athuri aya no makoraga ciana kĩrĩ-inĩ makoria ciana nyũkwa mwĩraga niĩ ndĩũ, maitũguo mwĩraga niĩ ndĩũ, toko amwĩraga ndĩ anko.
oguo ucugurikagira mugeni wa gwaku mucii na ndurekaga one thina, ndurekaga age gya kuria kana gya kunywa. Uguo noguo Ngai witu atwendete. Bwana asifiwe sana. No thamaki wake nitukuiganira kuo, no ni with the condition Ngai uyu ndanyururagio, ona tiga kumunyururia na meciria maku, tiga kumunyururia na ngoro yaku. Ni oi Ngai akiri we woi ngoro ya Firauni ndiari nyumu, akiri guo mandiko maiga ni kwenda kurutana Misiri, ni kwenda kurutana nigetha onie Isiraeli ena hinya. Mandiko makiuga niwe womagia ngoro ya Firauni, katiguo mandiko moigaga andu a Ngai. Ngai akiuga ngoro ya Firauni ni ngiaringirwo ni tha andu aya mage kuruteka, no nginya ngiamiumirie nigetha Isiraeli riruteke na rimenye Ngai ni Ngai wo hotani. Bwana asifiwe sana. No nginya ngiomirie ngoro ya Firauni nigetha ciama na moriro cioneke bururi wa Misiri, nigetha andu a Isiraeli mataukwo deliverance niki kuohorwo niki, na magikohorwo magikoima cioho-ini ciohoi wa mihianano ni kwari wira wari muruteku. Na ni oi Firauni ndakinyirwo ni ihinda ria gwiciria kuraga Musa. Firauni wa ihinda riria renda kuraga Musa ndakinyiriirwo ni murimo wa mutungu wa kwenda kuraga na tu. Bwana asifiwe sana. Ona ni akenaga ni akenaga Musa agicera gwake, tondu riri riera ria gicenjagia gwa gicera andu a Ngai, at least akagea na peace of mind hanini. Ona urecirie gukenia te ni conversation ya Musa, we Firauni lekereria andu a Ngai mathie. Musa ne conversation iyo yatumaga nyumba yothe kugia na presence ya Ngai, tondu Musa ni akuite kigongona kia Ngai, ni akuite kigongona kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai akomia ngoro nake Musa agathie na mbere na gwitikia. Musa na atari muhoi akiongerera hinya wa mahoya, kigia na ugi wa mahoya. Ngai witu ni mwihokeku. Maita maria Musa batakirima korwo ngoro ya Firauni ndiomirio ni Ngai, mari maita bote angiambatete 10, tondu andu a Ngai ni twiyendete muno, tutiendete kunoga. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai akiumia ngoro ya Firauni, nacio ciama na moriro ikioneka thiini wa bururi wa Misiri. Muisiraeli agitunyukithio moko-ini ma mihianano tondu ni wa mwihitwa kuma kanua-ini ka Jakubu. Taririkana kiugo kiahuthirwo ni Jakubu na tutiri tweciria uhoro wakio muno ati ungikandathima ngiumagara na ngihunduka njoke nyumba ya baba na thayo nigakurutira gicunji gia 10. He ciriro iria erire Ngai, tondu Jakubu ni ataukirwo Ngai uyu ni Ngai wa magongona, ni ataukirwo Ngai uyu ni Ngai wa mukagira magongona ma ngatho, ni ataukirwo Ngai uyu ni Ngai uthikagiriria mutarariko mwega wa igongona.
Ngai aroguteithia na Ngai andeithie mundu na mwari wa ithe witu nigetha tumenye mihiriga ino marito mayo maroneka kule itura-ini riria ni thogora warihitwo kuraihu muno. Bwana asifiwe sana. Marito maya maandikitwo maya ma atumwo aria 12 ni thogora urihitwo munene muno. Ndika nuri weciria andu aingĩ ndika ni mari meciria uhoro wa rugendo rwa Jesu Kristo na atumwo. Rugendo ruria thia na atumwo nindirageretie kurora mathiĩte ng'endo cigana na atumwo cia ihunjio nene na mĩciĩ ya andũ kĩũmbe. Na ndĩ process-inĩ ya kũmenya. Nĩ ndĩragio ũhoro na ngoria Ngai kĩũria. Na Ngai ũyũ nĩ anjokagĩria tondũ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Niki kiratũmaga ndĩcirie ũhoro wa rũgendo rwa Jesu Kristo na atumwo ake. Okorwo kũrĩ andũ manatwarwo keheri-inĩ makunurwo matũ na mathũwo matũ maigwo ũhoro wega nĩ atumwo a Mwathani, acio nĩ marĩ ahe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Keheri-inĩ magatwarwo makoragia ciũria ciũrimũ na cia ũũgĩ, makoragia ciũria ciĩna ũmenyo na ũtaũku, na Jesu ndarĩ amarimbĩku. Nginya gũgĩkinya handũ we mwenyewe agĩconfirm akĩmeta arata, tondũ nĩ maũrirwo ngoro ya gwĩkũwanĩra, nĩ maũrirwo na ũmenye andũ aya nĩ marutĩkĩte we, andũ aya nĩ marutĩkĩte, ke njuge nĩ marutĩtwo. Ndirakorire marĩ na gĩthomo kĩa igũrũ mũno, tondũ ũrĩa ũramathomithia rĩ ũũgĩ wa igũrũ ũkĩrĩ kwao ũgayagĩrwo kwao. Ũguo andũ arĩa marĩ ake rĩ egũkĩmathomithia atĩa? Na makaheo ngoro njega na makaga kũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ndirakorire rũgendo rwao, thabarĩ ciao ciarĩ cia Ngai mũtheri na ũrutani mũtheri, na arutwo matiacinũraga Jesu Kristo. Mathiaga kũmũrĩria keheri-inĩ, we Rabii, hana ugire ona nona tutinanyita ithuĩ ona no rũhi tũkũhũraga. Na he handũ heanire ũhoro na ngerekano matiatigagĩra. Waheana ũhoro na ngerekano, ndakwĩra ũhoro ũcio nĩ ũgũtonyaga, nĩ ngũigua no ndirataũkwo. Ta twĩre ũguo nĩ atĩa? Waheana ũhoro na ngerekano nĩkĩ? Ithuĩ rĩu tũtarĩ ũgĩ tũkamenya kũ? Ndimenyaga nĩ ha kĩhunjio gĩakinyire nginya makĩmũria atĩrĩrĩ, we Mwathani, ũhoro ũcio nĩ waritũha. Ithuĩ na ithuĩ twatigire nginya ciana citũ na atumia aitũ na indo citũ rĩ, Ngai, ithuĩ tũtirĩ na pension, tũtirĩ na NSSF. Ciũria icio githĩ to ta ciĩkĩre kuo rĩu? Tũtirĩ na marĩhi. Nĩ tũkwenda kũmenya ithuĩ tũkũrĩhwo kĩ ithuĩ? Mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ, ũrutani ũkambĩrĩria. Tũtirĩ gũkũ nĩ ũndũ wa mĩcara, twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa muoyo maita igana, na wakirĩrĩria ũheo thũmbĩ. Mĩcara ĩno mũretia ya pension nĩ thiraga, tũbeca nĩ tũthiraga, ona tũbeca twakorwo na maheo no tũiyagwo, nĩ tũiyagwo nĩ ciana ciao kana tũkaiywo nĩ arĩa maramarĩha.
Uguo tuindo tu murori horo watu twakurihirwo guku muhuro wa riwa ni twaguthira no ni hari kindu kingi ndimuigeire gitari gia guthira muoyo wa tene na tene ni hari undu ungi kumuruta ni tondu waguo. Bwana asifiwe sana.